nitugucirongoreria muno thiini wa magathiti maya mangi. Ngathiti ino niroiga karatathi-ini ka mbere nginya karatathi-ini ga kana, thirikari riu nirenda kiundu kingi ngiona mbeca ta iria cia kanjairwo kandarathi ya Adani iria yahetwo muhindi kuma kuria bururi-ini wa India. Ni ukumenya ni gwirikanaga ati mitambo itu ya hinya wa thitima ni mikuru muno, ni ya miaka mingi, ati nikio thitima ciuraga mahinda kwa mahinda, na by the way Inooro Kenya Power ni gutuhoreria uria mekwenda. Haya, niguo itikahorage ringi ri, thirikari ni irenda andu aria metagwo PPP, yes, public private partnership, na andu aria metagwo andu aria makoragwo magithundura hinya wa thitima ni kurendekana makorwo makigia na unyitaniri. Harendwo ciringi bilioni 70 ni mubango uria thirikari iragiuka naguo thutha wa kandarathi iria yakihetwo Adani gukorwo yanegeneirwo ni ya Kenya nginyagia ukomborithia wa kiwanja kia JKIA guku mucii munene wa Nairobi ugikinyio muthia. He rugano ndona rwa karatathi ga gatano ni rwega kuri andu aria makoragwo ene kandarathi na aria mararutite wira na thirikari cia matura. Amwe riu ni marihitwo makiria ma ciringi bilioni 34 ni irikitie kurihwo hari mwaka, hari mieri kenda ya mbere ya mwaka, kwa kana mieri kenda nginyagia hau turi thirikari cia matura na ikareha ciringi bilioni icio 34. No ona ikirihaga hari na pending bills ya ciringi makiria ma bilioni 180 turuma kenda ici irarandurwo thirikari ici cia matura. Na Nairobi niwe ikoragwo na thiri uria munene piu kuri ene kandarathi, ndirihite ene kandarathi bilioni 115. Kiambu mararandurwo bilioni 5 na milioni 600. Machakos matirihite ene kandarathi ciringi bilioni 4. Mombasa bilioni 3. Garissa bilioni 2. Githii ciringi bilioni 2. Na kuria Githumo na kuona makiria ma ciringi bilioni 2. Ici ciha karatathi-ini ka mbere na karatathi ga gatano ka ngathiti ino ya Business Daily iria twaiga thi tuthii riu kuria rurenda-ini rwa CBK. Waguthuka kuwa muthikiriria ugukora mbeca igicenjanio na dola A129 na 3 cents, wathi pound A174 na 6 cents, wathi euro ere 148 na 1 cents. Uguo niguo mbeca iracenjania 148, 174 na 129. Uguo niguo kuri tugukihoka no iguthi na mbere na gukorwo inyitirire oro hau. Na ruo ruhonge rwa ucirithania bilioni 27 no mbunge maroiga mbeca ici itingĩigana. Karatathi kau ga 10 muthenya wa guthomwo kwa bajeti ni ugukora wabici ya mutongoria wa bururi ihetwo ciringi bilioni 5 na milioni 300. Mwaka ucio ungi kana uyu urathira wa kigina ahetwo bilioni 4.5. Kuria wabici-ini ya munini wa mutongoria wa bururi maraheo makiria ma ciringi bilioni 3. Na ruhonge rwa borithi hari na ciringi milioni 150 mahetwo kuhetukira kwa DCI cia kugura kamacini garetwo kamacini ga gutrack kana kumenya kuria mundu arandikira maundu megie social media na njira ya gutengerania na andu aria mararuta thirikari mahetia ci karatathi ga 10 na keri. Bajeti irarathomirwo iri na ihoro ria makiria ma ciringi bilioni 900. Na minister wa kigena John Badi turathomire bajeti ya trilioni 4 na bilioni 200. No hari icio ciringi bilioni 900 ituikaine kuria cikuma ni cia gukomba, na handu ha thirikari gukomba nja ya bururi igukomba ciringi bilioni 600 bengi-ini cia Kenya, na makiria ma ciringi bilioni 200 igukombwo na nja. Ni undu urerikana ni ukurituhia biacara na njira nene, tondu mukenya wa kawaida agithie gwetha mbeca mabengi-ini ndangiciona thirikari ikirikanaga iri na security nene muno yo ndingiaga kuriha mathiri. Page 14 hokatunika muthenya wa muthi kari wakora ndakora mutumia wikirite nguo cia unda. Mutumia ni mutumia muthaka muno, ona ni ari na migathi na ari na yogati aranywa iretwo revenue na coka ni wa kiero kia nguku kinene muno na memetha-ini na murihi wa igoti. Uyu ni muthuri ugwitwo Mitu na ni mutarukire Mitu ri atigirio gakingo na atigirio tunyama turi na kuria turi araguthaguthokerwo atiri ni mundu wa thirikari kwaja araguthomwo twe na kiero kia nguku igoti we nduri nake akiuria atiri nguria kinama ni ruitikima ni gwaroria thirikari. Karatathi ka muthi oro wigi mirungano ria rari kuo ati muthenya wa ira maabitha borithi ni marekorire haceke
thutha wa gukorwo kwina mirurungano ikimenereria kweherio kwa munini wa Inspector General wa borithi orire nake CS wa maundu ma treasury ogwitwo John Mbadi arari kuria bunge-ini agithoma budget na kurerekana abunge aigire matinekinyia kwa magitigira kwa gukorwo gukihanika ora kuhanikite mweri 25 heria matharagwo na ambulance mageretio kuria muhuguru tathiriri tathi page 2 ne ukora kabisa gakaja wa kirosho munene wa borithi akiuria ciuria kuria mbere ya bunge ya bururi arethwana karamu hakuhi ha butu-ini ciake hena njambenge nayo haha nyitite buruburu kana kiano kia rithathi mararathukiirio ni maabitha borithi arurungani angi marakuite bendera no kabisa karia kanjaka muno niga haria maguru-ini ma karatathi gake ritarwa kadaiho icuhite na signboard ile cionanagia haha ni Moi Avenue magomano ma Moi Avenue na Harambee Avenue yes njambenge icuhite na signboard iyo ndakwire ori Kenya beuje he mumona kedroni de agithoria muthigari video kana ne kabisa kau akimona giatia anyway page 4 na final icio ciĩgiĩ mirurungano gucokereria kuria muciĩ munene wa Nairobi Kenya kana gatagati ka muciĩ wa Nairobi ni kurari na mirurungano munene muno anake marorete kuria gugwitwo Central Police makiugaga mundu gwitwo Lagat no nginya athie uregie gikuo kia murutani Albert Ojwang na marakana maronekana magithio na mbere na gukorwo makirirembuka orire mbeu njithe marime hari mwiritu uratindikana na abitha wa borithi akienda arute kiria makoragwo mehumbirite na mamaski mekagira Inooro shesheni hakuhe nawe.